ari involved niguo twathomaga uhoro wa bara aria mathiaga na maruagira ki na riu tugakinyitithania bara itu ya kuma kwa ugithio mutitu ukigia wiyathi ni twageire wiyathi aca tutiageire wiyathi muno mundu uria waimirwo wiyathi muno ni mutumia tondu atumia ni marutire wira munene wa kuruira wiyathi na no gwete njamba cigana ona sa Muthoni Field Marshal ta Njoki Brigadier Njoki na Ngeigi no hende ya gutuika hende ya guthira Lancaster gwathirio mutumia omwe na tutiragwo uri augire tondu tutiona kana ni etikiririo arie ningi twathondeka thirikari matiekiriria atumia thirikari-ini ona matiathurirwo na aria marugamaga tariu Jael Bogo ni umwe wa aria mageririe kurugama ona gutuika ndaingirire arugamite ka mukunji riu ri riu tukiingi no ni wona atumia ni marweire wiyathi ni waheo wiyathi ni maingira no matina heo mweke haya constitution kira andu aya ni twarekereria 52 andu aya ni moka riu niguo agitation section 2 ni yacenjio andu ni maingira multi party democracy ni kwagia na Ford Kenya andu ni makura no atumia maroka magitiganagiria na utanathie na mbere na hu atumia ri mwariki uhoro wa kuhuranira political prisoners ni mwerero uhoro wa mogaruruku ma gatiba na mahanaga atia mogaruruku ma gatiba ri wa mbere ni tuge andu matioi kinya katiba ni kuga atia no ni twathia tukemera katiba ni kuga atia na bata wayo na andu ni manjia guthoma hanini na ni manjia kumenya thina wao umaga katiba-ini na twathia tukiugaga atiri na niguo kuri ati thina wa Kenya ni by design kana bururi guthina ni mubango ti kaundu gokaga uguo kibahati baya ni mubango na tugakimonia korwo ni kuri na thirikari irafuata maundu mega korwo ni raruta wira uria kwagiriire korwo andu ni marathie mageka ati korwo andu othe ni metikagirio guthurana kana kwiyaria uria kungigia na ugaruruku bururi riu ri tondu gutiakihotire riu ni twagikinya kiria ithuĩ tugaga twambire tukiuga no elections no reforms no elections tondu twendaga constitution ikiate ni twathondeka kinya NCC no reke njuge ni ithurano icio ciekirwo thutha ucio ri ta kia 97 hendio kwari 97 ni ndioire kura tondu ndetikitie ona woya kura ri gutiri ugaruruku wikuo 202 ona yo ndioire kura koguo ti kaundu twekire na thiku imwe ni kaundu twathiaga tugikaga uguo njugaga atiriri RPP nio mari andu a mbere agwika mucaramanio hadharani matekura matari na marua na ni mahuragwo no matiatigire tondu tene mungiacamanirie makiria andu atatu no kinya mugire marua gwa cibu mungiakorirwo murathinja mburi ya igongona kana ya hiki kana ki no kinya mugire marua gwa cibu ti muke mu protectwo cibu amuhe rutha cibu angiugire mutikuheo ni uguo hindi yo guthi gwa cibu ri tondu akiri wa Kanu ri wathiaga ukenderio thitembo ya Kanu koguo gutire guthi kugu ati umire wathiaga ukagura thitambo na kerengeria guka kinya mucemanio ucio mwinaguo oke akiendagia thitambo na thitambo yo ni ndirikana kwari ya ciringi 5 na ya ciringi 10 riu koguo maundu ma Kanu ri tondu makigurire na makigia property ri gwenda ku imagine ciumanite na andu acio na riria KICC yo irwo ri ni thirikari Kibaki yo yari ni ndari umwe wa gukenerera tondu raugaga atiriri nima Kanu mbeca cia Kanu iria twarutaga na ciarutagwo ni mundu wothe tondu gutiakiri na cia maigiriri ciagurirwo na mbeca iriku ciagurirwo na mbeca icio riu tucoke atumia ni mwamenya atumia matiakuruhanirio kuma Lancaster ona thengia wa itemi riria moire na riu mwi haha na ni mukwenda matamburwo ni tukwenda matamburwo riu twi haha ri twi RPP ri ni twaugaga ni turenda equality no ona ithu tutiamikaga tondu ndui riu RPP kiari gikundi gia kwirutira RPP eminite release political prisoners riu ri andu angi morugaga ati na tondu andu ni maraumire njera ri ono cio mwene thutha wa guteta ni umire ucio witagwo Apinyi ni acokire akiuma tondu andu ni maraumire ri fata wanyu gukorwo niguo niki you should dissolve tukimera atiriri kana twameraga atiriri Akenya othe me njera nene
uria tuhetwo ni mathina twijera ino etari thingo no ona kaba mundu uria wi njera iria ina thingo tondu assured ni ekuria rucini na thaa 7 na hwaini tondu uyu wi njera ino nene ndari na ma ati ni ekuria muthenya ucio na ndari na ma ena security uria wi njera na ena security na ena kindu gia kuria riu ri tugakimaiguithia atiriri ni andu igana mararagira na andu ni makona ni ma ati andu ithuothe twi njera nene na nikio RPP twendereire ona thutha wa oho kurekererio oho aria a mbere kurekererio tugikiuga riu turatetera oho aya ange menjere no nene na hau niho twanjirie agitation ya the new constitution na twakoretwo twikuo tugikorwo na bara tugithondekwo Kenya Commission ningi gwitwika ni ciama iria registered cirandikithio ithuĩ tutiari registered because we were just a movement no ona yathie Bomas ri ithuĩ twakoragwo twi guku nja ni twamenyaga uria kurathie na ni twanyitanagira na aria mari ku na constitution making process took about 20 years yo ile miaka hakuhi 20 ungigitara kuma tuge kukigana section 2A nigicenjio gugicoka gwitwika ni kwagea na iria yetagwa IPPG ya 97 iria yacenjirie hanini niguo gwitikirio na hau niho Kibaki onako twari nake twari mwena uria ri kuri andu maturungire magicoka mwena uria tondu ithuothe tuga no elections no reforms no riu amwe aria monire tahagea na kamweke kamweneni ri ni macokire makiruga magigithie na magicagurwo na tutingima blame tondu o mundu ari na njira yake kiria kiamurehete guku no ni twathiaga tugacemania andu ta Kibutha Kibwana ni marutire wira munene muno Awiri Mutunga ni tumacokagiria ngatho Njoki wa Ndungu matigire mawabici magakoragwo street-ini na niguo kinya Timothy Njoya ni ndirikanaga kwari mweri 31 hindi no tuona mbica kirumio haria nja wa bunge hindi wacoka kurumio thutha Njoya ri niwe wari wa mbere wa kuga atiriri Kenya ni irabatara katiba gucenjio naugire mweri 31 gukirugio mwaka na kumagia na hau gugikinya mathaa mangi ni eritwa transfer yo atwarwo athamio kuri ugire nake okuga ndeguthama no ndagitiganire na ni akiumire kuu atongoragia no ndagithamire na ndatiganire na tukinyita na tukimunyita mbaru na twanyitanaga mbaru kuma Mombatha kundu na kundu ririkana hindi gutiari mobile gutiari internet na ringi ni marua na ringi ni kuhuranira thimu ici cia korokoro na rimwe mundu uria murenda kunyita tondu nake ndari na thimu nyumba ri no kinya thie coin box eterere riria harigia na kamwe kia nyitirire na weterere no ni undu wa hinya wa Ngai maundu macio mothe ni mekaga atia ni mahanikaga na gukahinga na eventually tukiuge andu ni mathire tugathondeka kinya documents na tukathondeka documents cia kuga uria mukenya akienda tukathondeka ngitagwo katiba tuitakayo tukauge kwenda atia na nikio mwisho wa horo katiba ya Kenya ni imwe ya iria njega fiu tondu mawoni andu ni mafundithitio ni moi kiria marenda na ni moi katiba yagirirwo ni gukorwo na ki na tondu ni njera cerete mabururi mangiri kinya mana kurura ya ta Europe kana America ri no ngwire ati mundu wa kawaida wa America na mundu wa kawaida wa Kenya me understandire yao ya katiba ciao ni tofauti wa Kenya akoragwo amiui tiga no haria atangihota gukinyukia ikinya riu ri ni akoragwo katiba yake ungithiuria mami uhoro wa katiba ni egukwira ungithiuria muthuri mukuru ni egukwira ona wakora mwana ni egukwira no kuu ri ukoraga me blank ndira twambe tuikirio hanini ni waturehe thabari iyo yothe nginya twagia na katiba njeru na ni watwira ni njega muno na niguo twiragwo ni njega muno thiini wa thi ni mwe iria njega ndeke tutone hingo horo wa katiba ri ni gwenda kuga uhoro wa atumia na katiba atumia ni waigwa 97 matina thuru tu ri matina thuru riu ri ni kwagea na kamweke ga gwa katiba twauga no muhaka atumia makorwo thiini no muhaka atumia makorwo thiini atumia ikundi cia atumia cianyitana na ciauga no muhaka na cigathondeka kinya mawatho maria atumia magirirwo ni gwika ni gwacoka gwathondekwo Bomas kwarehwo atumia ti aria mathomithitio no ni atumia angi riu tukithondeka no muhaka korwo ejute aya makoragwo magithondeka mathomithia aya moka kuku na mathie makaririria maundu maria megie atumia tugicoka atumia makenyitana makiuga maundu megie atumia
matirikoragwo na political parties tondu andu ni mathiaga political linings no tukiurana maundu maria megia atumia ri maria marahutia mutumia ri atumia othe makaiguithania magaikia kura hamwe na mutukirana tutikuhutia maundu ta executive riu kiu ni gite kia president na vice president na cabinet na thirikari yake kiu tutikwenda kuhutia tondu twahutia ni kiratuika ta mwaki muhiu tutikuhutia political parties tondu nakio ni kihiu kiria tukuhutia ni maundu maria megie human rights tutigirire rights ciothe cia atumia mutumia ni agia na right ya guthurwo na guthurana affirmative action no kinya tondu atumia ni atigirire ri affirmative ni kuga atiriri andu aria atige na thutha ta atumia na yuthi ni marumbuio na to kabira tutu tunini kana kabira ici nini ona oni magia na kamweke na hau niho haumire ite cia atumia na niho haumire watho wa 27 uria ugaga not more than 2/3 wa gukorwo katiba-ini reke tuge iyo yari bara nene tondu twamaumaga thutha ithuĩ tutari athure na tutari abomas ri mathia magakombora mukawa ucio na ithuĩ tugakombora kwe tugakoma kuu utuko tugameterera magiuka kuria tugoka kumera na mugaiki na kanyamu gaka mutikana cenjie tukamathaitha riu twahuthagira njira ciothe kwari cia kumarazimisha kwari aria mameraga no kinya mwikiona kwari aria mokaga kumathaitha na tugacoka tugeta atumia twetaga eminent women eminent women ni atumia ahe gitio ta Jane Kiano Zipora Kitoni nyi bari mo politician tuyaga aria matari politicians tukamoya tukamera thiei mukore Raila thiei mukore ng'ania thiei mukore ng'ania mumwire ithuĩ tutire maya mangi tutiraregana nao na tutireka ati uguo marenda niguo no haha ri tigirirai ni mwahe atumia ki ni mwahe atumia gatikao ndera twambe tuikirie hanini tugicokereria ri tuko tukirora maya mothe mwarwiriire ri riu ni marutithitio wira miaka 14 hihi tukinyite no ni thutha ndagika nini mureri wa Kameme TV tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu ndera twambe tuikirie hanini ndugathie kuraya ni ndiracokereria. Vuka na Cash kwa box na Best Now mitambo-ini ya Kameme TV muthenya muthi kimuthenya wa keri mweri 3 mweri ukiri wa kenda mwaka wa 2024 twakiuga vuka na Cash kwa box na Best Now ukwa thimu yaku either yako hutia kana yako hinya wakihutia kwa hinya *317 hash yes *317 hash wahinyo gwori uko na box ithano box ya mbere box ya keri ya gatatu ya kana nginya ya gatano kwa shagura yaku ya munyaka hau uguo washagura ari kwa hinya senda ya gwete station ugushagura Kameme TV no shagurite emwoguo ni ushagurite Kameme TV niwe ko uguo gagwitia amount ni ogwikira gatatu ka 70 nginya 1000 yes no 70 weka 75 95 99 11 magana meri kurigana no kwenda box yaku igushagurira mbeca cia kuri ikira amount cia koguo gatatu ka 70 nginya 1000 no karikana twina nginya gicigi 500 cia kuhotana muthenya wa muthi yes no mwe wacio ndiretha urangaria mbeca either no thina 10,000 ni ko ciikire ciaku 40 5 90 magana meri 300 uguo ngeshige 500 na mwaki ucio wakuya besha kumagwa Kameme TV vuka na Cash kwa box na Best Now geshigi yaku we fag now twende kazi tunathi wega nyashi hada wega tha itha tucio tuku twende kazi. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote